Uheani wa njanjo guku bururi-ini utigiirwo thirikari cia kaunti hari kunyitithia thinga kambeni ya uthecani uyu, ona gutuika ministry ya ugima wa mwiri ni koretwo igitabania kambeni cia gutigirira akenya kona ciothe ni meyumiria guthecwo njanjo. Nginyanagia riu Kenya yamukirite njanjo itanyihiire mirioni 8 ari njanjo mithemba 5 ngurani. In the next 2 weeks, we shall have received and supplied all doses required for us to receive our target of 10 million people by December. Akenya mirioni 5,153 magana matandatu ma 66 niyo mathecetwo njanjo ya mbere na ya keri guku bururi-ini, na hari namba ino andu makiria ma mirioni 3.6 niyo mamukirite njanjo ya mbere guku andu makiria ma mirioni 1.5 magithecwo njanjo cieri. Giki ari gicunje kia 5.7 hari igana kia muingi. Hari kaunti ciothe 47, kaunti ya Nairobi niwe tongoretie hari aikari aria mamukirite njanjo cieri ari andu 557,290. Giki ari gicunje gia 16.9 kia muingi igicokwo ni kaunti ya Nyeri na gicunje gia 14.8 ari andu 75,442 igacokwo ni kaunti ya Kiambu, Uasin Gishu, kaunti ya Nyandarua iri namba 5 na gicunje kia 7.4 ari aikari 27,996. Kaunti-ini cia gatagati ga bururi, kaunti ya Nyeri niyo itongoretie igacokwo ni kaunti ya Kiambu, Nyandarua, kaunti ya Murang'a iri na gicunje kia 4.5 ari andu 45,433 aria mathecetwo njanjo. Kaunti ya Embu ihotete gutheca andu 23,919. Na hari kaunti cia gatagati ga bururi, kaunti ya Meru iri namba 10 kuria ithecete andu 22,551. Giki ari gicunje kia 2.4 kia muingi. Ona kuhana uguo kuri na kaunti ingi guku bururi-ini aikari matereyumiria kwamukira njanjo. Kwa muhiano, kaunti ya West Pokot aikari 2,680 niyo mathecetwo njanjo cieri. Kaunti ya Mandera aikari 2,676 no tu mathecetwo njanjo. Guku kaunti ya Marsabit iri namba 47 harura kaunti ithecanite njanjo kuria no andu 1,316 mathecetwo njanjo cieri. Ngiribotera Kameme TV, Riturakani wa Wanjiru wa Foro.